Mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Hakimori Gatũndũ ya rũgongo tũrakora aikari magĩkũya nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai hahũ nene ĩkĩoneka gũtutungĩria ithithi ciao kumana na itua iria ikoretwo igũmĩire itũũra rĩrĩ. Thutha wa kwenjera mũno ciĩgiĩ mũikarĩre wa itũũra rĩrĩ, aikari makainĩka kwĩitũrũra o mũndũ agĩtarĩria ndeto cia kũmakania mũciĩ-inĩ gwake kuma kĩoro gũtigwo nja wa mũciĩ na kĩmwe gũtukanio na maĩ ma kũnyua matangi-inĩ mao. Tũrakora tũmĩrĩirwo mai tũkaigĩrwo mũrango-inĩ wa nyũmba ũtukũ ũrĩa tũtangĩmenya ũndũ ũcio ũroima nakũ. Mĩciĩ ta ĩtatũ ũguo. Nĩ ũndũ wangegirie tondũ ndirĩ ndakĩona ũguo kuma rĩrĩa njigana ũguo na ndũranjĩkagĩra maĩ nduramu gaturamu kau ka maĩ. Ũguo rĩu niĩ ndingĩmenya mekĩrĩtwo nũ tondũ ndakorire mai mekĩrĩtwo hau gaturamu-inĩ. Kũinainio ũguo rĩ, ngĩona iratathi na rũkore ngĩita maĩ niĩ ngĩthambia nduramu yakwa. Ngĩkora maĩ makwa mekĩrĩtwo ndawa. Ndahagĩra maĩ macio makĩambĩrĩria kuma yerũ na kĩhũyũ ngĩmaita. Na tondũ ndirĩ na hinya wa gũtwara laboratory magathimwo rĩ, ngĩgĩikara o ũguo no nĩ ndaribotete na ndionire mũndũ ũrandeithia. Matongoretio nĩ Margaret Nyambura ũrĩa ugĩte gwake gũtiraikarĩka, aikari aya maugĩte makoretwo magĩikara na guoya mũnene makĩria thutha wa mũtu ũtaramenyeka gũitwo mĩgũnda-inĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na ciũria nyingĩ nĩa maratabania ndeto ĩno. Twarigirwo atĩrĩrĩ, aya maroka kũrehe barabara mĩgũnda rĩ, nĩ arĩkũ acio mararehe bara mĩgũnda? Na rĩu magacoka magaitĩrĩria mũtutu ũcio wa waiti mahuti, magaitĩrĩria nginya irio cia kũrĩo nyeni, marenge. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũnyamũ ũrĩkũ ũyũ andũ menaguo? Aikari aya marekũa kĩriga kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũrigicĩria itũũra rĩrĩ kiumanĩte na aikari amwe gũtũngia ũregani waki wa mũbutĩti wao tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo yambĩkĩtwo nĩ MCA wa wadi ya Shania Joseph Kĩbu nĩguo gũkũra aikari aya ũkombo-inĩ wa gũkua indo cia mĩako na thumu na mĩgongo. Ironekana gwĩtwĩkĩrĩirwo mĩhaka ya kuonania kũrĩa mũbutĩti ũcio arĩ kana rĩnji nĩgetha nyũmba ici ciothe tũmomore. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya nduma rĩ, ĩrarega kwĩyumĩria tũkĩrwo nĩ tũkũrĩhwo ĩ, ĩ tondũ tũngĩeheria nyũmba icio ũguo marenda. Ĩndĩ aregani merĩkanĩte gũkinyĩrĩria tabarĩra ĩno ndĩgwakwo harĩa ĩbangĩirwo, magĩitĩka gũita mũtu ũtaramenyeka mĩgũnda-inĩ ya aikari, makĩenda waki ũcio ũgerere harĩa macoretie ũndũ ũrĩa aikari aingĩ mareganĩte naguo. Andũ aya makoragwo mena ũritũ mũnene mũno, tondũ maitaga indo barabara macoka ningĩ gũkuithia rita rĩngĩ na ng'ong'o. Koguo hĩndĩ ĩrĩa MCA ekuga atĩ arenda ũkũria nĩgetha twarehe material ĩgaitwo kwa mũndũ gũkũ mũciĩ. Aikari aya mathiĩte na mbere na kwambĩka mahoya gũkũmithia maroho moru marĩa marauga nĩ maikĩirio, makĩhoya ahoi Ngai gũthiĩ na mbere na kũmateithia na mahoya. Mamwe nĩ maregete mahoya tondũ rĩrĩ, ti ngoma ciũkĩte tondũ nĩ andũ. Gũtirĩ ngoma ĩngĩũka gwĩka mĩraini ũguo gũita kĩndũ, kwoguo nĩ andũ arĩa tũtoĩ nĩ arĩkũ. Kuma itũũra-inĩ rĩa gwa Kĩmori, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.